amesimama pande hii na mimi ngambo ile nyingine. Lakini tulipotamatisha uchaguzi, muthuri uyu ukomete haha akinjira, wa Matinga ni twathie githurano, nyumba ino itu ing'ethanĩire, na tondu ni nyu mwathurwo ndamuthaitha munyitithanie nyumba ya Gikuyu na Mumbi. I want to thank you, Your Excellency, the Deputy President. Tondu ni uraugire ati ringi yurage kiaga, nyumba ino itu ndikanathie githurano ing'ethanĩire, nyumba ino itu tunyitane, na tondu mbogo itire ciare hamwe ni kwendana, Your Excellency, nie ni ihoya riakwa riria muthuri uyu turathiaga ndundu ya thuri nake ni aranjiraga wa Matinga muri atongoria mutikanareke nyumba ino itu igayukene ringi. Your Excellency, sir, you have what it takes. You have the grace of God, na Ngai agakurathima ugakorwo na mutimia muhunjia nyumba. Ndaguthaitha tunyitithanie ringi. Ndarora haha nyumba ino ni ndirona arata akwa aingi muno, ona amwe members a family yakwa, amwe mwari mwena uria na aria angi mwena uyu, na rimwe nginya tugicemania gukarituha muno tondu mundu arigagwo tukwanjia. Koguo, Your Excellency, wacoka Nairobi ucokerie President ngatho tondu riria uramwirire project ciothe ciambiriirio ni Uhuru wa Kenyatta, twambirie barabara ino ya ihithe ndunyu njeru ni gwakwo, ithue andu a Nyeri tugacokia ngatho muno, na thengio muno ni kuhe DG kanja gite, tondu ithue andu a Nyeri nituiguaga riria twina muthuri toyo riria ari kuria nitunyitirirwo wega. Ndikwenda gukiria hau kinila mwisho nigetha njite governor, riria turarugama ta nyumba tukaririkana tutikanetikire tugayanio ni mundu, twendane tunyitanirire na tutikanariganirwo ati urumwe witu niguo hinya witu. Ndigukiria hau tondu mathiko-ini ndiendaga kwaria uteti na ndikiaria niguaria uteti. I want to take this opportunity. Mwalimu Mutahi wa Kahiga nigetha nake atwarire. Welcome Governor, ndio uendeshe hapo pengine. Karibu sana.